Ukoretwo ari mwaka umwe na nuthu kuma riria Jude Nduta arikirie kirathi gĩa kanana na agĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 na kwĩgwatĩra marks 324. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndahotire kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 taru nake thutha wa mũciari wake kwaga mbeca cia kũmũtwara thukuru, na rĩu Nduta akoretwo akĩrĩmia mabuti, gũtua macani ũndũ ũmwe na kũrutĩra andũ mawĩra ma nyũmba nĩguo ateithie nyina mũciari kwĩrũgamĩrĩra. Niĩ rĩrĩa ndarĩ class 8 na nilikuwa najonda perform vizuri, na enjoy gina rĩrĩa ndarĩkagia ndogaga nĩngũhota gũthiĩ na mbere na secondary, na ndieciragia na gũthiĩ ũguo njage gũthoma. Niĩ ndendaga tu gũthiĩ na mbere na mathomo makwa. Nduta ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩa Njathainĩ Gatũndũ ya rũgongo akoretwo na ihoru na gwĩcũrania kũnene amu arĩ na matanya manene ma gũthiĩ na mbere na gĩthomo, ĩndĩ mũtũrĩre ũgĩtindĩkĩrĩria nyina kona-inĩ na kũmũcogereria kũremwo kũmũthomithia. Nĩ ngoretwo ngĩetha mabuti ma gũtua macani kana kũrĩa ndona gwa kũrĩmia kana gwa kũhũra nguo. Na rĩu kahinda gaka mũtũrĩre nĩ mũritũ, gũtirĩ kũndũ mũndũ arona, na handũ harakinya mũndũ akaga nginya cia kũgũra mũtu. Rĩu nĩ nginyĩte mũico. Niĩ ngĩra mama tutigũikara haha nake rĩngĩ, yani hadi kama tunakosa chakula andeke thithi kanyethe wĩra wa maid, nikuwe maid. Akĩnjĩra aca reke tũthiĩ na mbere kũgiginyana. Kaambia hapana, niĩ ndikũhota gũikara haha nawe, reke thiĩ ũguo nyone wĩra. Atarĩirie atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka mũtangathi gĩkirie kũhuka, amu rĩu arĩa mathomaga nao marĩ kĩrathi gĩa form 2 na ndarĩ na mwĩhoko wothe wa gũtwarwo thukuru amu nyina athiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ mũtũrĩre, wagi wa mbeca ũkĩoneka gũthima kĩoneki gĩake gĩa kũhukio kĩa mũciĩ-inĩ wao na kũmaruta mũtondo-inĩ wa ũhinyaru. Rĩu niĩ nĩ thiĩte ngakinya mũico, nĩ kũrĩmia nĩ magia. Rĩu ngona nĩ nginyĩte mũico, na Jude Nduta nĩ mũũgĩ mũno, na nĩ mũũgĩ tondũ nĩ anjĩraga nĩ endaga gũthoma atuĩke mũtangathi, andute gũkũ athiaga akanjakĩre nyũmba yakwa. Ngai no agatũma Good Samaritan agoka akandeithia ngathiĩ thukuru, na nĩ ndaugĩte hata kama nitakaa miaka 2 home no njoĩ no ngathiĩ thukuru tondũ niĩ nĩ nyendaga gũkorwo mũtangathi mũnene. Wanjiru augĩte ona gũtuĩka mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũrũrũ, arĩ na mwĩhoko ũndũ mwerũ no wĩkĩke mwarĩ aingĩre na arĩkie gĩthomo gĩa secondary, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega gũkua bamĩrĩ yake na kũmateithĩrĩria Nduta aingĩre thukuru. Rĩu nĩ nginyĩte mũico, andũ a wendi mwega mũndũ amũteithie athome arĩkie thukuru tondũ nĩ akoragwo ena wendo wa gũthoma, na rĩu kũringana harĩa akinyĩte nĩ agakuĩte ngoro. Nimekaa sana home ngina ngate mwĩhoko, no nĩ njũĩ Ngai no agatũma mũndũ Good Samaritan nĩguo hote gũthiĩ thukuru. Kuma itũũra-inĩ rĩa Njathainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.